ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugani thiini wa session ya Inooro TV tabarira ni wonje na uthunduri ngwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge umuthi ngucerete kaunti-ini ya Kiambu ni kuo ndunganite na muthuri witagwo Mr. Eliud akoragwo akiruta wira wa mbao guthondeka indo itiganite cia mbao koguo umuthi ni biacara ya maundu megie mbao. Very good. Namba yako SMS ni 22488 hara Facebook ni Inooro TV nayo yakwa ni Ng'ang'a wa Njoroge na wagitonya haria ha SMS oro ringi ni 22488. Karibuni sana inyuothe tuigere na rwigi mbao rwa Mr. Eliud. Good. Muthuri ti Eliud, karibu sana. Riu geithie mwiroreri witamburukie wega niguo twambiria program itu umuthi. Marĩtwa makwa ni Eliud Gatheca Nugi na nenie ndakenjiria kambuni itagwo Elifani Furniture Limited na kambuni ya Elifani Furniture Limited idiraga na mainly mbao na A section ini ya aria twitaga joiners thĩinĩ wa area ya mbao ĩrĩ andũ aingĩ makoragwo gatagatĩ-inĩ nĩ mũndũ wĩtagwo cabinet maker, nĩ joiner na nĩ carpenter. Rĩu ithuĩ tũkĩrĩ haha gatagatĩ mũndũ ũcio gwĩtwo joiner. Joiner wĩra wake nĩ gũthondeka indo ta makabati, indo ta mĩrango, indo ta mafloor, manufacture indo iria ciothe ibataranagia thĩinĩ wa nyũmba ka institutions ona maobici na furniture icio ciothe cirĩ mwena-inĩ wa joiner na mau mothe nĩ tũmĩkaga. Mr. Eliud, no nyende kumenya biacara ĩno ya wĩra wa mbao wa mĩambĩrĩria rĩ ũrĩa yũkĩte kũrĩte nginya harĩa ĩkinyĩte ũmũthĩ? Ndĩ thĩinĩ wa mĩako nĩ ndonire harĩ handũ hatarĩkagĩrĩria wega nĩ tondũ hihi kĩndũ kĩrĩa niĩ ndĩrenda ngĩ-advise mũndũ ũrĩa ũrakĩrwo nyũmba ndathiĩ kũgũra kwa mũthondeki ngaigua itekũiganĩra either quality kana time kana maũndũ mangĩ, no mainly nĩ atĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa ũrĩkiria nĩkĩo ũrĩ deliver. Rĩu niĩ ona ingĩciria wega mũno njage gũkũdelivera kĩndũ kĩu ngwĩciragia rĩu project ĩyo ndĩnagenia, koguo ngĩanjĩrĩria kuona ona nĩ kaba ngathiĩ ngathondeka ngathiĩ ngekĩra na ndĩ hau gatagatĩ-inĩ ngĩona nĩ ndĩra spread mũno ndĩ kũndũ guothe, magũrũ makwa me kũndũ guothe na no gũthũkia ndĩrathũkia tondũ ndirahinyia, koguo ngĩthiĩ ngĩeheragĩra ũhoro wa gwĩkĩra ngĩthiĩ njokete mwena wa gwaka. Gĩtũmi kĩngĩ nĩ tondũ mwena wa gwaka nĩ mwariĩ mũno tondũ hakĩrĩ na furniture, hakĩrĩ na fixtures nĩcio twĩtaga mĩrango, ma wardrobe and the rest, koguo hena very big gap. Koguo hau nĩho ndonire harĩa ingĩhota kũiganĩra na hote gũ-serve ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũcio ingĩenda ũnjĩre ũhoro wĩgiĩ idea ĩno nĩ kũ yakumire kana nĩ hawonire hena gatithio kana gap na ũgĩciria ũke wambie wĩra ũyũ nĩgetha ũthinge gap ĩyo wakorirwo wona thĩinĩ wa sector ĩno ya ũhoro wĩgiĩ mbao? Ndanjĩrĩirie ndĩ wiki kĩndũ ta mĩaka 34 mĩthiru na ngĩanjĩrĩria ndĩ ga space kanini mũno, no ngĩkanjĩrĩria ndanjagĩrĩria hau ha gũthondekera tũindo twĩrĩ tũtatũ ha gũthiĩ gwĩkĩra na ngĩgĩkũra kumagia hau kũndũ gwĩtagwo Zimmerman, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thome, ngĩthiĩ Ruiru, kambuni no ĩrakũra na rĩu ndĩ gũkũ na tũkoretwo tũgĩkũra ketuge o hanini na tũgĩcavaga o ũguo. Rĩrĩa tũhutie ũhoro wĩgiĩ product iria mũkoragwo mwĩnacio oro ũndũ ũmwe na services iria mũkoragwo mũkĩheana. Product citũ cianjĩrĩirie ketuge mwena wa furniture, nĩ tũkĩrĩ indo ta institutions, makanitha, kumagia hau thĩinĩ wa maobici, kahinda kararĩ ho nĩ tũrandira mũno na indo ta partitions na maũndũ ta mau, aluminium itanaingĩha mũno,
kwa individuals nyũmba ciothe nĩ igĩkĩrĩ mĩrango, nĩ irĩ floor, nĩ irĩ kitchens, nĩ irĩ wardrobes, nĩ irĩ flooring na nĩ irĩ ceiling. Icio ciothe nĩ products citũ. Koguo thĩinĩ wa kĩndũ almost kĩndũ gĩothe wonaga thĩinĩ wa nyũmba kũrĩ o handũ tũheanaga service. Harĩ mũndũ ũranjĩra ngũria ũhoro wĩgiĩ tofauti yanyu ũguo mũreka gũkũ hihi na kambuni ingĩ tuonaga cia ũthondeki wa furniture arĩa mathondekaga itanda magathondeka sofa set, hihi tofauti yanyu nacio nĩ ĩrĩkũ? Ndikuga tũrĩ tofauti nene. Tofauti hingo ciothe ya mawĩra nĩ harĩa ũkwenda kwĩnyitĩrĩra. Ũrenda kuonekana atĩa ũtarĩte gũkinya ha. Njuge hihi tofauti ya itũ na hihi mũndũ ũrĩa wĩ harĩa barabara nĩ atĩ nĩ twĩ-equipĩte wega na tũkeharĩrĩria wega kũruta wĩra ũyũ na njĩra ya mwanya. Njĩra ya mwanya nĩ kuga atĩ nĩ tũretũma mũno nĩgetha tũhe customer kĩndũ kĩu tũkageria mũno gũkinya hau, na ona korwo no tũhote na hĩa tũkũhota tũgathiĩ beyond expectations, tũkageria gũthiĩ mbere ya hau egwĩciragia no tũkinye, na nĩ tũgeragia mũno kwaga kwĩ limit, tũkoiga atĩ nĩ tũkũgeria ona ũguo tũretigĩra nĩ tũkũgeria. Koguo hihi tofauti na tũkaga gũthiĩ kũrĩa gũcoka na thutha, ithuĩ tũthiĩte na mbere nĩgetha tũgerie gũkinyĩra kũrĩa tekinoronjĩ ya kũu andũ mendaga kũgĩra indo matige kũgĩraga indo tondũ no tũhote. Reke tũhutie ũhoro wĩgiĩ mbaũ rĩu. Mũrahũthĩra mbaũ mũno kuuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Congo. Ndĩrenda ũkompare kana ũtũtarĩrie ũtiganu wa mbaũ cia Kenya na cia kuuma kũrĩa Congo. Hihi nĩ ũrĩkũ one gũsave mbeca na ningĩ ona ũhoro wĩgiĩ quality kana wagĩrĩru wa mbaũ icio? Mbaũ nyingĩ irahũthĩka rĩu ũmũthĩ nĩ mbaũ cia kuuma Congo na ingĩ cigweta marĩtwa ciĩtagwo mahogany na mvule. Na mbaũ iria nacio tũkoragwo nacio gũkũ loko nĩ cypress na pine na gravelia, ũcio nĩ mũkĩma, na mũtĩ ũgwĩtwo atĩa, na hihi cingĩ takoragwo mũno ciĩtĩkĩrĩkanĩte gũkorwo igĩtemwo, no nĩ tũrĩ rũbaũ rwega rwĩtagwo eucalyptus, ũcio nĩ mũbaũ. Rĩu njuge atĩ mbaũ ici cia Congo kĩrĩa gĩtũmaga mũno ciĩtĩkĩrĩke nĩ tondũ mũtĩ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mũkũrũ wega na ndũgũkorwo na mahĩtia, ndũgũkorwo na tũciĩtaga defects. Ũguo nĩ kuga niĩ ndagũra mũtĩ ũcio rĩ, loss yakwa waste yakwa rĩ nĩ nini mũno, no tuge nĩ ta 10/100. Ingĩgũra mĩtĩ rĩu ĩno gũkũ ĩyo ya gwethwo haha na harĩa rĩ, kĩrĩa ngũkorwo hihi ngĩtigia rĩ nĩ kĩndũ ta about 60%. 40% rĩ nĩ gũthiĩ waste. Rĩu maũndũ marĩa matũmaga kaingĩ tũgũre mbaũ cia kuma na nja. Rũbaũ rũu rwa kuma na nja rwĩ thogora maita matatũ ma rũrĩa nguona gũkũ thĩinĩ, no ningĩ wĩke mathabu uge atĩrĩrĩ, no naruo rũtirĩ na waste. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga kaingĩ tũkorwo tũkĩgũra mbaũ cia kuma na nja, korwo hihi no cionekane gũkũ nĩguo kũgĩũka wega mũno. Na njoke ngwete ũndũ ũmwe nĩ atĩ hena rũbaũ, kwĩna rũbaũ rũngĩ replace icio. Thĩinĩ wa mbaũ tugaga mũtĩ rĩ nĩ kĩũrĩ tofauti na ũrĩa ũngĩ, tũciĩtaga properties. Atĩ hihi ngĩoya rũbaũ rwa mũbaũ na twĩ naguo gũkũ Kenya rĩ, ningithanie na rũbaũ rwa mahogany rĩ rwa kuma Congo rĩ, mũbaũ wahota gũkorwo wĩna properties njegega gũkĩra no gũkorwo gũkĩra mahogany. No rĩu rĩ nĩgetha tũhote kũrũtua product rĩ, njĩra ĩrĩa tũgereire rĩ, hau rĩu nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ, tondũ tũtikoretwo tũkĩ-improve ũrĩa mbaũ ciothe no cirĩo o ũrĩa ihandlagwo. Tũtikoretwo tũkĩ-improve industry itũ. Rĩu andũ arĩa mena ũmenyo ũyũ nĩ andũ anini mũno na nĩ mekũremwo nĩ gwĩka very big impact, no impact nĩ gũkorwo ĩho ihinda-inĩ rĩgũka. Fantastic. Tũgĩthiĩ na mbere mũthuri Thierry, nĩ ũhoro wĩgiĩ thitima.
nigite goro muno guku gwitu bururi-ini witu wa Kenya ukaigwa andu aingi no marakaya thitima ndirahutika mathogora na iguru muno inyuĩ ta kambuni ni atia mwikite gutigirira ati ni mwanyihanyihia horo wigi cost ya production tondu mukina macini nyingi iria cirahũthĩra indo gĩgwĩtwo thitima oguo iga uhoro wa thitima ukorwo ina goro na gukorwo itari na tutekota gucokia mbeca icio ni twikoretwo tugiciria na no turakĩigua kundu kuria kungi uria marahota gwika atia kurenga thogora wao wa production riu turanjiriria gwiciria kuria tungiona solar energy na riu turi hau ni turahotire ku approach Equity Bank na maratuhe mbeca cia gwikira solar na nĩ njĩkĩre nĩkanjĩrĩria kũruta wĩra kũringana na mathabu marĩa mekĩtwo ĩroiga atĩ 30% koguo na nĩ twĩtĩkĩtie tondũ kũringana na tũrarora ona ithuĩ tũkona graph ya ũrĩa thitima ĩrathiĩ nĩ tũrona ũguni mũnene mũno harĩa mũico-inĩ twahota kũmenya solar ĩrĩa twagĩrĩire nĩ twekire nĩguokire gũgĩthimwo gũkĩonekana thitima ĩrĩa imwagĩrĩire ũrĩa igana na twarĩkia gwĩka ũguo tukĩrwo thitima ĩrĩa ĩgũtũigana nĩ 50 megawatts na with the 50 megawatts rĩ nĩ kũhota gũtũhe saving ĩigana ũũ koguo njuge atĩ karũgendo gaka tũthiĩte na Equity kuma o kahinda tũgoka magĩtũ-advisaga nginya ona magakinya gũtũhe loan rwa gwĩkĩra solar loan rwao rũtirĩ mathĩna maingĩ tondũ wa qualify no gũkũhe makũheaga loan nĩ kũrĩ contractors megũka nĩ appointed na Equity njuge atĩ contractors acio ona nĩo matũnyitire moko magĩtũtwara Equity magĩtwĩra rĩu rĩ solar ithuĩ nĩ twageretie gwethetha magĩtwĩra rĩu gũkũ nĩ mũkũheo loan na nĩo makoretwo magĩtũteithĩrĩria kwĩbanga na Equity hĩndĩ harĩa yaingĩrĩire makĩhota gũ harmonize ũguo nĩ kuga Equity nĩ ĩrahota kũ deal na contractor na nĩ ĩrahota gwĩka atĩa gũtũ-advise bao of course nĩ by product ya mura na nĩ mũingĩ mũno gũkũ hihi mũcokaga mũkaũtwara kũmũthia kũ dump kana nĩ kũũte mũteaga kana hathiaga atĩa sawdust nĩ tũmĩthondekaga makara metagwo briquettes nĩ harĩ macini ĩkũhihinya gakahana gatuĩka gakara komũ ta gakara na gagacoka gagathiĩ gaikio boiler-inĩ tondũ service ĩmwe tũofaga even kũrĩ nginya andũ akuma na nja-rĩ nĩ ya kũmaniarĩria mbaũ nĩ tondũ nĩ tũrĩ na ũmenyo ũcio wa kũhota kũniaria mbaũ rĩu tũkĩniaria citũ nĩ tũhotaga kũniarĩria cio angĩ ũguo nĩ kuo nĩ tũrikwayaga mwaki mũingĩ mũno atĩ hihi korwo nĩ ngũ-rĩ hihi nĩ ta mabuti merĩ mũthenya no rĩu ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ muro ũcio wathiĩ wahihinywo watuĩka briquettes-rĩ nĩguo tũikagia riko ũkahiũhia maĩ energy ĩyo ĩgathiĩ kũniaria mbaũ na njuge atĩ advantage ya briquette nĩ atĩ ĩna hinya mũingĩ nĩyo twĩtaga calorific value ĩna higher calorific value gũkĩra rũkũ na rĩu ĩyo ĩngiuma wasted material rĩu ithuĩ tũtirĩ na any wasted material. Thank you muno Mr. Eddie nĩ tondũ wĩra wanyu mwega mũraruta gũkũ mwena ũyũ wa Kiambu na nĩ wangenia mũno by the way wagweta ũhoro wĩgiĩ kũ-recycle mura atĩ no ũhũthĩke na njĩra ya kũmithia mbaũ kau nĩ ka-idea kega mũno na mũkinyire na gũthiĩ na mbere na biacara mũrakĩruta njega mũno gũkũ mwena ũyũ wa Kiambu County. Asante sana mũrori ngwĩciria nĩ wakĩigua rũgano rwa Mr. Eliud nĩ kagapu onire thĩinĩ wa biacara arutaga wĩra initially wa mĩako no akĩona he handũ hatarathiĩ wega na so agĩkoya geka-idea agĩkarutithia wĩra na rĩu ũmũthĩ nĩ wakĩona no ataranĩrio na imwe cia itonga cia bũrũri ũyũ. Asante sana itanathiĩ bureki hihi ndiũĩ kana nĩũĩ atĩ thĩ yothe handũ yarũma bũrũri wa Russia nĩguo wĩ mũtitũ ũrĩa mũnene mũno wa gĩcunjĩ kĩa 20% ndũroĩ rĩu nĩ wamenya rĩu no tũmaĩ ndĩranyua nĩ ndĩracoka oro rĩu ndirĩ handũ thiĩte. Asante sana.